Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Toma, mũtũmwo wa Kristo. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Aefeso. Kwoguo rĩu, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, mũtirĩ ageni kana agendi rĩngĩ, mũrĩ raiya a bũrũri ũmwe na andũ a Ngai, na mũrĩ amwe a andũ a nyũmba ya Ngai. Ningĩ inyuĩ mwakĩtwo igũrũ wa mũthingi ũrĩa waakirwo nĩ atũmwo na anabii, nake Jesũ Kristũ we mwene nĩwe ihiga rĩrĩa rĩa bata mũno mũthingi-inĩ. Na nĩ igũrũ rĩake mwako wothe ũnyitithanagio ũgakĩneneha ũgatuĩka hekarũ theru ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ thĩinĩ wake, o na inyuĩ nĩ mwakĩtwo hamwe na andũ arĩa angĩ mũtuĩke gĩikaro kĩrĩa Ngai arĩikaraga na ũndũ wa Roho wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 117 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Goocai Mwathani inyuĩ ndũrĩrĩ ciothe, mũtũũgĩriei inyuĩ andũ othe. Icokia, Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ gũkorũo wendo wake nĩ mũingĩ harĩ ithuĩ, na wĩhokeku wake nĩ wa gũtũũra nginya tene na tene. Icokia, Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Wetĩkia tondũ nĩ wanyona. Kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia o na matonete. Aleluya, Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 20, 24 nginya 29. Toma, ũmwe wa arutwo arĩa 12, ũrĩa wetagwo wa mahatha, ndaarĩ nao hĩndĩ ĩyo Yesu okire. Arutwo acio angĩ magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ tuonete Mwathani. Nake Toma akiuga atĩrĩ, Itangĩona irema cia mĩcumarĩ iria i moko-inĩ make, na njikie kĩara gĩakwa irema-inĩ icio cia mĩcumarĩ, o na njikie guoko mbaru-inĩ ciake, ndingĩĩtĩkia. Na rĩrĩ, thutha wa mĩthenya ĩnana, arutwo maikarĩte hamwe nyũmba thĩinĩ rĩngĩ, na Toma aarĩ hamwe nao. Mĩrango yarĩ mĩhinge, no Yesu akĩmoimĩrĩra, akĩrũgama gatagatĩ kao akĩmeera atĩrĩ, Thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Agĩcoka akĩĩra Toma atĩrĩ, Rora moko makwa, na ũikie kĩara gĩaku irema-inĩ ici, o na ũtambũrũkie guoko ũgũikie mbaru-inĩ ciakwa, nĩ getha ũthirwo nĩ nganja icio ciaku, wĩtĩkie. Nake Toma akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani wakwa na Ngai wakwa. Yesu akĩmũũria atĩrĩ, Wetĩkia tondũ nĩ wanyona? Kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia o na matonete. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia wee Kristo. Tũĩ Toma ta mũrutwo ũrĩa wagĩire na nganja erwo nĩ arutwo arĩa angĩ atĩ Yesu nĩ mũriũku. We endaga o one irema cia mĩcumarĩ nĩguo etĩkie atĩ nĩ ma Yesu nĩ ariũkĩte. Nganja ciake nĩ ciathirire rĩrĩa onire Yesu na agĩĩtĩkia akiuga, Mwathani wakwa na Ngai wakwa. Na ndaatigĩire hau, nĩ atambirie wĩtĩkio ũcio na ũgĩkinyĩra andũ aingĩ, nginya kũrĩ ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Yesu Kristo nĩ Mwathani, o na tũtarĩ twamuona na maitho ma mwĩrĩ. Nganja cia Toma ciarĩ cia kĩguni nĩguo tũtikanagĩe na nganja ikoniĩ ũma wa ikua na iriũka rĩa Kristo, na ningĩ nĩguo kwagithia kĩene morutani ma andũ arĩa mangĩrehe ũrutani mũgarũ na wĩtĩkia wa Ũkristiano. Tũrokĩrũmia wĩtĩkio ũyũ nĩguo tũthiĩ na mbere gũtuĩka gĩikaro kĩega na gĩtheru kĩrĩa Ngai arĩikaraga na ũndũ wa Roho wake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.